ya kuonekanire muno thiwone we wathie gwetha ona ndoi wega niki wathie gwika no ni uramenya ati Ngai mbere maundu no mariagirira to muhaka ume wina idea na wina plan fata ni umagare Ngai ni agutongana nawe na kuu mbere nyo thia refa ni wethi refa no kuwe brush yaku kuwe nyundo agikowe fundi kuwa gurumara hota gwikorwo gia karuda kuwa kanyamu kare gagufieka niko cinyo na nginya mune agura kanyamu gake gagufieka kangeri umana kona kuri mekara kanyeki kare ga beturu we umagara hana ta muna ninye ndandu makagia na witikito wa mwendi wa mukawa riu tha ici ni atumanite nyama na gutinangira atinangia ni athurite mucere ni oyite miji ni athigite waru na toe no riria no ena mweko Ngai no arirehe mundu no arirehe andu ahotu tuwe na imani kama watu wa hoteli na muno makiria tugakorwo na ndumereri ya mwanya kuri andu aria meandikite tuwira muri andu abata Ngai aromuteithia tondu kawira kau ni njui ndurutaga wika hario mundu ogunikaga ni kawira kau he mundu wandikite agikona ati mundu wandikite kuri ogiraga indo angiko wendagia nyeni nyeni ici no koti wokuragia he mundu ungi ugikurehagira rira ria uhuri wa biashara ti huthu kwaja mundu uyu wa kwandika maundu no maingi we winaga kambuni o kanini tu we rutaga kawira ga guthambiria andu manyumba kana no koneka car wash Ngai aronawe aroguteithia nigetha wira ucio uthereme ndio nire andu aingi ene biashara makiuga thaa icio uguo ti vaita muno mekiru gitagwo survival mode survival ni riri on digakue keturie ni ta hindi ya ng'aragu hindi ya ng'aragu ri mundu ndakoragwo agitha kunora ukoragwo gutura ukoragwo githa higo ateithie nginagia higo ukoragwo kiuga Ngai atuteithie tu ng'aragu ino ethire no egithire tutige twi muoyo iyo ni etagwo survival andu aingi ahuria biashara hau niho makiri no gukiagirira maundu no marathi nginya hunjia bathi-ini Ngai areke murathimo no kawira no kawira okay ni kawira nduonaga kuingira uguo ngufia ba guthiuruka ndimenya niki gituma hunjia bathi-ini mahotherwo ngufia-ini ndwena ngigua kiondo haria mahinda hatire no kwe ungi wake na ngofu araharire agite kuhotherwo ndakingire turaga wera ici ni kanitha ya biu aigua ni kuhunjagio bathi-ini ri we araingirire wothe aigua ni kuhunjagio bathi-ini na ndarama nginya ka pulpit na kiondo kia muhothi ngina andu eria kuinithia ndakihuria bathi ene maracukithirio magumu megucukithio na aingiona mehunjithagia nigetha matigetio bia niguo ona gukireka twaikara nayo kino yaturaga ihunjithagia kamenya ni ndainuka yanjiraga atiriri ngurugamira Westland nguhunjia yakinya kino njuke yaturaga uguo yoka ruci-ini kahunjia na hwa-ini kahunjia gacoka hindi aria agio bia no imaruga magadumenyaga nginya kwi muhunjia tondu we ona mundu ruga hamjambo wasafiri wenzangu au niguo jina langu ni ina mati reke gwire ukona mundu othe hunjagia bathi-ini tugakothi imwe gana muhubiri mwenzangu kwaja galisia banyuneire muno chito kiari kuyu tubathi really macukwagira 87 ni ana ukire mwa ahurirwo hau niko makia andu okay yagite kuhotherwo kugatiriri mwakinya no Ngai mwakinya no Ngai ayo kuhurwo andu mamwiri toka tayira muhothi gira muhothi aga takenya no Ngai aya katuthie gatheti-ini ya People Daily na ona tutaigirire gatheti ya People Daily muthenya wa umuthi no kihande na kio hanini ni undu wa itha tutingihotia gukiaria maundu maya ni undu wa maundu maria turaragia megie gikuo gia pop no twabe tukinye cia pop hau koguo he maundu maingi ma mucii tutanakiaria kindu kiria kiramakirie ni kuigua ati andu aria marendia higo thogori ino ya higo ikoretwo igithii na mbere gwitu 75% na kuma Mount Kenya marece bio guo makaingira ngari Eldoret andu a gicigo kia Mount Kenya nio aingi mendetie higo ndio kuma 250 kuri andu marendia raithi ta ngiri magana no menye urendia ngiri iyo higo yo ngiri magana 250 aria wenderia magathi kumiendia milioni 3 na nuthu irendio 3.5 ngiri magana 250 kwaria ma
no ciage guguteithia tondu ni kuri andu amwe marathi makendia higo makambia kugia mathina mangi ko ni higo ya kuheana ona ungigia thina ni ukumenya ndiragia thina ni undu wa kuonania wendo to niguo tugite te higo ni gikione kuheana higo ni kionereria kia wendo na njira ria ndikiru muno no riu thuguri kwendia ona ngaire mwega tondu ni ndirona ona kai ndaigwa kwi mahurukite kai kuri andu mangikiendia nginya ngoro guku giciune giki gito kia Mount Kenya ngaigwa ndina kieha muno gicigo kia Mount Kenya mundu arira ni ndu nacio igiri mundu arira ni ndu nacio igiri ukendie imwe ni mundu tondu aiko higo ni igiri urendie imwe ri na maitho turokite turamurikithio hano ithu tuihurite guku ri tuheo gianga maheo girisi na 20 ngiri 20 kumukurora kinyamu uguo ndio kinyamu kiu kironga hakiri ciaku AI ugi uria wi thiini waku artificial intelligence iria wi thiini waku aikorwo andu itu ni mareka uguo gatonya mundu arekira ne ndu nacio igiri akamenya riu haha ndirabatara kimwe kiriona kiramakirie kigi andu aitu na maundu maya ma kwendia higo ni tondu njohi iria iroraga andu no ithuĩ turanyua gĩcigo kia Mount Kenya ne turagwetete haha kuria mwena wa Thaya andu ni makuite ni uhoro wa njohi actually specifically ni turagwetete kundu gwitagwo Cinga ne ndironire andu amwe makegeria kuga ati ni maheni na riu ri ona mukegeria kuga na tutiaragia ithuĩ matuhuhu na mukegeria kuga ati tutiraria ndeto no uhoro wa mani ati andu ni mathikitwo kuria Cinga ni undu wa njohi ona makegeria kuga ati ni turaria maundu matari mama macokanirie arevi ndungiuka gutwira gutire na njohi no racokaniriria arevi moige gutire njohi ezo kugaterere riu ni hau ndo ni hamakiri itho cia sabio itho ritorete na njohi acio ni mara ndungia gicokaniriria andu matakire arevi utwire gutire njohi riu acokaniriria arevi matwire gutire njohi andu ni marakua ni undu wa njohi njohi iria njoru biu ya njuragano na ya thumu ikoretwo tu maita maingi igika maundu me magi ona kuria kungi andu ni matirayuka o muthenya sure ona kuria kungi no gukwetwo na njohi no andu aria manatindikwo na makagumirwo ni njohi kuria njohi ana tu andu igege na thaa icio go no irathi na mbere na gutua andu igege ni giciuni kia Mount Kenya actually he mundu uranjirire na ni tukwira mwandiki witu wa mohoro arorende toyo ati kuria Kirinyaga kwina andu atatu ona ngane afitha age thirikari ngane borithi ndire sure kwina andu atatu manorire maitho nao no kunywa njohi riu rora ni twambia kwendia higo tuonje ndu agiri magana meri hihi iria andu mekwendia na agiri magana meri tike guteithia muno gutire kindu kia bata togi mwa mwiri njohi no ithuĩ turanyua tukora maitho tukonja tondu njohi ndo roji andu nginya nikio raigwa gutire ciana ikoretwo igigiciarwo na ngimaga gikwata ku mwana wa Uthaya na icigo nyingi ikonyara njirire nginya Kiamba actually ndiwe niki twiga njohi he mundu ecige niwe turattack no kumwira twamwarite arore njohi kuria Kiambu na Kiamba ni kundu kugigwetwo na njohi koguo njohi ti handu hamwe njohi ni ranyuo icigo-ini itigarite cia Mount Kenya woka ni hono cio ndagweta wa kugia ciana ithuĩ Mount Kenya no tutaraciarana actually na tutiraga guciarana ni njohi riu turaga guciarana tondu he kaundu twekerirwo tukionithio ithuĩ Mount Kenya guciarana kugia ciana inya ti wega wi mugicagi tukionithio uthungu ni kugia mwana omwe ithuĩ na ithuĩ tutaragia ciana riu twana twiri kagia twiri wakiria we waciana igiri wacia urere naki wanja ungiciara ithatu riu andu ni mariugaga uria ni aciarire muno nginya kuorotwo ni uria urotagwo na inyuĩ kwanyu mwarerirwo muri andu kenda ati kenda na by the way ona ungirora twari 18 ije mo ithui sure no ungirora baba wanyu ti ati ni wira ari naguo mwega mamu wanyu ti PhD ari nayo gutwekete na no mwakurire riu we mwegega wina githomo kiegega wina miaka miegega no tutirenda guciara na kabiashara koguo andu aria marathi na mbere na kunyiha warora no andu gicigo-ini kia Mount Kenya warora kuri andu mareka na ngero andu kuri andu maroragana kuri andu no maranina na nginya giciasa tondu Mount Kenya gutire kundu kungi andu aria angi ciasa ine ni gutetera maratetera andu ao onaigua ona gikorwo memero gamo-ini tiganite na miahu tiganite ya giciasa mundu wa wahutio makoigaca makabururuka othe wetangura gwatuika ni kuhutio andu a Western makoigaca Matiang'i hindi ria tuikite ni kuhutio andu a Kogithi makoigaca andu othe ta hindi ria kwenda minister wa caguragwo kuria Ikamba-ini andu a makoigaca kundu kuria tu no ithuĩ turaninana giciasa na kuragana even kuragana gia biu no gicigo-ini kia Mount Kenya guku ni kuo mundu aranina mundu wao
waingĩra thirikari-inĩ ndũngĩenda mũndũ ũngĩ akuhĩrĩrie nĩ kũmũcuhũra igũrũ nĩgetha we ũtigwo nawe ũracangarara we nawe ũracaina kũhĩmbĩria maũndũ actually even right now kaũndũ karĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma kũninana marekĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ o andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya ndawa-inĩ cia kũrebia no ithuĩ twĩkuo tondũ ndĩraiguire kĩganda kĩrĩa kĩrena gũkũ ũguo hakuhĩ mũhaka-inĩ na Manga kĩgiĩ ndawa cia kũrebia nĩ ndĩrakwĩrire nuthu ya andũ acio hena ma Nigeria na hena maũndũ ma Mexico no nuthu ya andũ acio nĩ andũ aitũ atumia arĩa manyitĩtwo makohwo ona angĩ magagĩkora mena matuĩro maritũ mũno nĩ aitũ maũndũ-inĩ megiĩ aca andũ aitũ wathiĩ nenda-inĩ arĩa maraninanĩra biacara no andũ aitũ makĩhũra andũ aitũ rĩu nĩkĩ twambia kwendia higo rĩu nĩ ĩyo higo rĩu tauma 75% ya endia a higo aitũ haya tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngeithĩrio mũndũ wĩtagwo CPA Mucwe James Mũrage akoragwo kũrĩa gwa kambuni ya security ĩtagwo Jim Kenya anjĩra mĩtambo-inĩ mekana ũkae hapo mũndũ ũroiga ona nyue mũciare wetigana na ithuĩ ndũĩ maũndũ maitũ wega kana sisi tũtingĩhunjia kĩhunjio tutarahunjia koguo relax na tũtingĩtĩkĩra ithuĩ na gatonye tũrĩ ithuĩ rĩmwe tũtigĩre wĩra wa rũrĩrĩ wĩra ndũngĩhotekeka nĩ tũnyitanĩre ithuothe kanyaga tune nĩ mwamũkagĩrio kila mtu aliye na nguvu kwake ongeza nĩngĩruta wĩra ũcio na kũrĩa Gĩkũyũ wĩna njugĩrĩrio Larry Jones naye ũnyitĩrĩre mwena wa Ruiru nawe Wanangoo kũrĩa Naivasha Wanangoo atĩ ũnjeterere nduĩkanie kuma Gĩkũyũ njũke Ruiru atĩ kũruta wĩra ũcio na mwĩkũ atĩ mũtigapungue ni kila mtu mahali alipo avute upande wake itongĩgucanĩria ũhoro ũyũ o mũndũ harĩa arĩ kamũrũthi wa Nyĩrĩ uzae huko Ngugi Isaac kule Mombasani tu achilia tu vitu Mombasa tubatie gũkorwo tũkĩigua ngumo atĩ he mũndũ oimire Naikuru yore kũranunga warubaga aya gĩtũcoke rĩngĩ no kũingĩra thĩinĩ wa PDF nĩgetha ũthome maũndũ marĩa mothe me haha na nĩ maũndũ maingĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩreka primaries no nĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM gũtirĩ mũndũ ũkanjiguithia atĩ ti kĩama kĩa mbara mũthingi wake akĩrĩ mbara tondũ pana nĩ ndonire mũndũ arengetwo guoko gũka gwa thĩ ũcio kwanja nĩ primaries rũhĩ rũrũ ruothe rwa mbere rũgeithagia mũndũ rũka gwa thĩ ruothe rwĩ thĩ nĩ ũronire ũngĩ ũrahũrwo ta mboco nĩ ndĩramuonire akĩhũrwo na mĩũthĩ andũ atano makombanĩra mũndũ na mĩtĩ ya macembe nĩkĩ arekĩte kũhũrwo ta nyoka niĩ ndiũĩ ndiũĩ nĩ atĩa kĩama gĩkĩ gĩgethambia nĩgetha gĩtige kuoneka gĩ kĩama kĩa mbara nĩ kĩama gĩkoretwo na maũndũ maingĩ no kĩama gĩkĩ maũndũ maya makoretwo makiuma kũrĩa igũrũ ona abithaa ngathĩ cia igũrũ a kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩa moneka marathiĩ mũgarũ nĩ mahũragwo nĩ kũrikana executive director wao etagwo Ongwen akonyore erirwo gagwe kĩhũrwo mũno akĩkonyũrwo na akonyore wabici cia kĩama kana mũcio ũkorwo rĩu ĩndĩ no aroka gũtangatha kaũndũ gatarendagwo nĩ kũrikana na gĩtũmĩrwo Men in Black naya Men in Black ti rĩa mbere no tũkĩaria ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkĩ nĩ kĩama nakĩo kĩroneka nĩ ta kĩama gĩtarĩ kĩretĩkanĩria Anyang' Nyong'o nĩ arokĩrĩire thirikari na arokĩrĩra president mũno na koiga thirikari nĩ ta ya Moi tũracokerio nĩ ta tũcokete hĩndĩ ya Nyayo era na ona agathiĩ handũ akoiga nĩ ta president atarĩ wendi wa kũnyitĩrĩra devolution ta president arenda gũtigĩrĩra nĩ anina devolution na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia ODM tondũ amwe me thirikari-inĩ maroiga ithuĩ twĩiganĩire thirikari-inĩ andũ ta Gladys Wanga maroiga ithuĩ tũtingiuma andũ ta Opiyo na mũndũ ũyũ wa mbia Oburu ona ndakĩrĩ China no wathikĩrĩria amwe Oburu nake no rwĩmbo rwa rĩina rwa thirikari amwe rĩu Anyang' Nyong'o nĩ ongerera mũgambo wake Bobi Wine nĩ makoretwo makĩaria Sifuna nĩ makoretwo makĩaria ũkona kĩama gĩkĩ kĩna ngucanio cia thĩinĩ bara no ĩrathiĩ na mbere na kwĩyĩrĩria na Nyong'o ararĩtie nĩ kũrakara nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ ngucanio ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũthondeki wa barabara akoiga president ngoro-inĩ yake endaga gũtũcokia ha mwathanĩre wa Nyayo hĩrĩa nĩ mũndũ ũmwe maũndũ mothe macokanĩire harĩ we
ati na ndendete maundu ma devolution haria hihi arigagwo devolution ingĩũka atĩa ĩkue. President araugĩte atĩ mbeca ici ciĩgiĩ maundu ma ũramati wa barabara atĩ kĩgĩna kĩu gĩtige gũtwarwo atĩ kũrĩa kaunti-inĩ gĩikare thirikari-inĩ nene gĩgayagwo kuma thirikari nene atĩ aramatage arĩ we na no president akiuga ũguo aroigaga atĩ mbeca nĩ ciyagwo na ikaga gũthondeka barabara wega ciathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ. Reke njũrie kĩũria kĩhũthũ nĩ kũ mbeca irarĩo gũkĩra national government? Kũu nĩ hehetwo. Yes, county tũtiraiga itirĩagwo mbeca nĩ irĩagwo no ũrũgame handũ ũtwĩre national government mbeca itirarĩo. Nĩ kũ irarĩo gũkĩra national government? Kũu ti kuo. Nĩ honge cigana tũkoretwo tũkĩigua cia thirikari nene mbeca ikoretwo ikĩrĩo tau nginya maũndũ mangĩ ũkaigua ũkamaka ũkainaina nĩ ũndũ wa ũrĩa mbeca irathiĩ na mbere na gũthagũmio. Koguo kaũndũ gaku gatĩ mbeca nĩ irahũthĩrwo ũũ na nĩ irarĩo ciathiĩ kaunti-inĩ ngwĩciria ti gĩtũmi kĩiganu. Ngwĩciria president ũma wa ndeto ngoro-inĩ yake nĩ eriragĩria ũrĩa hinya wothe wacokereire harĩ Moi. Nĩ eriragĩria ũrĩa Moi aturagĩrio maru. No nĩ tuonaga mbica cia Moi agĩturĩrio maru na kũinĩrwo tũrwĩmbo tondũ ũrĩa gwĩkaire thaa ici ũguo to mũhaka governor aine rwĩmbo rwa thirikari nĩgetha maũndũ make ona angĩkorwo aine rwĩmbo rwa thirikari tanatembea kwa mũhiano maũndũ ma kaunti no megũthiĩ na mbere angĩkorwo na mĩtaratara mĩega tondũ no arĩgaĩrwo kĩgĩna na nĩ arogotete na no ararogota mbia ciake. Kuoguo ũramati wa gavana nĩguo ũtũmaga gũtuĩke kana kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere. No nĩ ũĩ ũrĩa gũthiaga kũngĩtuĩka mbeca ciothe irarutwo harĩa national government no mũhaka ũthiĩ wĩinamĩrĩrie abithaa acio national government kana angĩkorwo wendo raina rwĩmbo rũrĩa rwendo rwa gĩthirikari ũgĩtiganĩrio. Thaa ici ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ gavana othe arĩa maroneka hihi matirathiĩ ũrĩa thirikari ĩngĩenda matirĩ rwĩmbo rwa gĩthirikari ũrĩa meka nĩ mĩaki makagĩrio ĩna magakĩheo mĩkana ya kũhagũrwo. No kĩgĩna kĩa maũndũ ma maendeleo gĩgĩtuĩka atĩ gĩothe kĩ harĩa national government haha nĩho gavana marĩcoka gũtuĩka nĩ mekwenderio guoya. Ũgakora kaunti ĩmwe gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere tondũ nĩ agire kũina rwa thirikari tondũ gavana nĩ araria hakiri ciake. Gwĩciria gaka nĩko kaũndũ karĩa president angĩenda nĩgetha atigĩrĩre gavana othe nĩ manyitwo harĩa heruo nĩgetha gavana agagĩkaga ũrĩa hekwendwo. Kaũndũ kangĩ ga kĩama kĩa ODM tũgĩtigana na icio Orengo nake nĩ arakĩaria na nĩ ararĩtie na akera president maitho-inĩ ti ithuothe tũkũingĩra thirikari-inĩ ona akera andũ a Kenya mũtigetigĩre na mũtigakire tondũ mwaina nyĩmbo cia ũgoci na ũkumio nĩguo bũrũri ũyũ ũgũthiĩ ũhane kwa gũthũka. Rĩu andũ arĩa marakĩrĩa thubu maranyua thubu wa thirikari nĩ ũrĩkũ andũ mararĩa wega makoiga nĩ mekũmũhagũra na nĩ maĩtanĩte mũcemanio magakũmithia Orengo mũno. Na Orengo ndeto iria ciĩho kũratuĩka atĩ marorete kumana na Raila. Andũ no ndikane moimanĩtwo no kũrikana hĩndĩ Orengo macomokanĩtwo nake ona makaruaga nginya ngundi arũmĩrĩri ao hĩndĩ ĩrĩa macemania. Ona Orengo agakararia Raila biũ na akaga kũingĩra kĩama gĩkĩ kĩa Raila. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũrurumo na kĩhuhũkanio gĩa kĩama kĩa Raila we akiuga kũrũgama na kĩama gĩa Ford Kenya na baadhi agĩthurwo na gũtuĩka nĩ agĩcokire gwĩkora nja kidogo macokire gũcokanwo baadaye. Nĩ kũratuĩka nĩ ta ũthũ ũcio hihi ũracoka no haha nĩ maũndũ nĩ merĩ. Orengo tu either ĩrĩa ĩtagwo Luo Nation nĩ ĩrarega kũgucagio hĩndĩ ciothe nĩ Raila Odinga tondũ Raila Odinga agucagia Luo Nation ta itumbĩ rĩa mbũmbũi o kũrĩa athiĩ ta mũbira wa nding'oing'o ageithio akoiga Luo Nation nĩ ageithio atĩ ithuothe nĩ twaingĩra thirikari-inĩ arakaraga gũkumbatũrĩrwo oima kwanja gwitũ andũ atĩ Luo Nation yothe nĩ arakara nĩ moima rĩu nĩ ũkamwĩgitio ahũna Luo Nation nĩ hũna rũrĩrĩ nĩ rwahũna ahũta ahota Luo Nation nĩ hũtu ahũrotia gas mnaona vile wanatupiga rĩu ngwĩciria nĩ kũrakinya handũ andũ amwe ta Orengo makambĩrĩria kuona hapana nĩ tũkuona ũtheri magatua matua ma kuona ũtheri na gaka nĩ kaũndũ kambĩrĩirie tondũ nĩ ũkũririkana ona waigua nginya andũ ta Babu Owino no mararia tũndũ ta tũu. Gaka nĩ kaũndũ kambĩrĩirie Raila nĩ ambĩrĩirie kũng'athĩrio na gũkarario kidogo kidogo. Gaka nĩ kaũndũ karethegea kĩama-inĩ kĩa ODM. Mũririkane kĩama kĩa ODM kiugo kĩa Raila gĩkoragwo kĩ watho na gĩkoragwo gĩ kiugo kĩa mũthia. Ngwĩciria nĩ maũndũ maracenjia no maũndũ no macenjie tondũ wa rĩrĩ andũ ta Orengo no maikare na andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa Luo Nation no maikare marore atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe tũrũmagĩrĩra Raila o kũrĩa thiĩ tũgathiĩ no warora onake handũ akorwo na thoni hanini areka maũndũ atarĩ na thoni mũrũ wa nyina
Nĩ senator. Mwana wa nyina. Mwana wa nyina. Women rep. Nĩ women rep, no ririkane mbere ya women rep arĩ deputy governor. Wa kũu. Mwari. Yara. Thĩinĩ wa Yara. Maracoka maroya mũriũ wa Oburu. Mutua mutari wa president. Mutari wa president. Pana andũ no makinya andũ monesa. Ni wakati wa familia. Ni tũrahũthĩrwo. Ndugu yangu Gatonyi. No makinye handũ mone. Ni wakati wa familia. Mtoto mmoja wa familia kina Mwangaza. Familia lazima fungue mlango. Wi mũtongoria rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũgakiuna maitho kidogo. Okay, na tũrĩ o hau, koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩkorwo wĩho. Andũ makorwo mambia kuona Raila nĩ atũhũthagĩra ũru. Kana wa kerĩ, maundu maya mothe makorwo nĩ menyonyo tondu Raila nĩ mũndũ ũĩ menyonyo biũ. Akorwo areka o kĩũndũ kĩrĩa ekĩte Moi hĩndĩ ya KANU. Akorwo andũ aya othe ta Orengo makorwo mararia rũthiomi rwake indirectly tondu nĩ gũkina akĩrĩte. Raila nĩ endaga gwĩtua mũrũĩri wa devolution. Mũndũ ũyũ ũraria horo wa devolution na akoiga atĩ president ndendaga na ti mũrata wa devolution nĩ Anyang' Nyong'o ũrĩa Raila aratigĩire gĩtĩ agetha gũkũrũgama agetha EU. O nĩ mũruna wake wa hakuhĩ mũno, very close. Na ngwĩciria ũyũ noguo ũngĩkorwo wĩ mwario wa Raila, no nĩ harĩa Raila thaa ici ũguo nĩ tondũ wa Kamuthubu Kamchuzi rĩu no age kwaria. Ona andũ ta Sifuna ũririkane nĩ andũ nĩ arutwo ake agĩciaca nĩ andũ mamũkũirie mũno, nĩ secretary general wa kĩama kĩa ODM. Gũkorwo maũndũ maya mothe nĩ maũndũ Raila arabanga akirĩte tu, no nĩ maũndũ arĩcoka gũtuthũra baadaye. Either way, ĩkorwo nĩ andũ a Luo Nation marambĩrĩria kũregana na Raila, kĩu ti kĩndũ kĩngĩgĩkorwo gĩ kĩega kũrĩ President William Ruto. Gũkorwo nĩ Raila ũrenda gũthakĩra na nĩ mĩnyonyo arathakĩra President William Ruto, kĩu ti kĩndũ kĩngĩgĩkorwo gĩ kĩega kũrĩ President William Ruto gĩthiĩ 2027. No ririkane andũ aya ona matiumagĩra gũikia kura. Twambe tũkinyie hau tũkĩrĩkia tũkĩrĩkia na ndeto cia impeachment. Nĩ ũĩ governor wa Kiambu nĩ mũndũ mũteng'erie mũno. Na tũgacoka na nĩ ndoigĩte mĩtambo-inĩ ngoiga ti maũndũ megiĩ ngũkũmio marahũranwo namo, nĩ maũndũ political. Na woni wakwa noguo niĩ ndĩrathiĩ na mbere na kuga it's nothing to do with ti ũhoro wa corruption. Maya nĩ maũndũ political. Kanyoni gatangĩrigwo nĩ maũndũ gakangunyĩra gakanjĩra maũndũ maya marateng'erio ihenya mũno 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 nĩgetha kiumia gĩkĩ gĩgĩthianga governor wa Kiambu akorwo rĩu nĩ akinyio harĩa ho atĩ nĩ arakorwo agĩtindĩkwo na nĩ egũtindĩkwo tondũ nĩonekaga atarĩ team player, nĩonekaga katangĩhokeka mũno maũndũ-inĩ marĩa marego, nĩ erũgamagia na he maũndũ mamwe akoragwo akĩrega agakĩrwo maũndũ megũikara ũguo akarega. We nĩ aregire gũbangwo. Governor aingĩ nĩ gũbangwo makoretwo magĩbangwo, we nĩ aregire. Kiumia gĩkĩ probably mũthenya wa Friday kĩũndũ kĩrĩa gĩkomba gĩkwo ti kĩũndũ kĩa impeachment, tondũ MCAs Kiambu nĩ makoretwo makĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maũndũ ma gĩsiasa. Koguo MCAs no makorwo no mararĩrio nĩgetha makorwo makĩbanga maũndũ ma impeachment na no makoretwo makĩarĩrio, no nĩ maroneka kama angĩgucia ndeto ĩno ya impeachment. Koguo kĩũndũ kĩrĩa gĩgwĩkwo nĩ gũthiio igoti-inĩ na gũgũthiio igoti-inĩ nĩgetha Kiambu County Office ĩtuĩke atĩ ĩgũtangathwo ta scene of crime nĩgetha governor erwo kana kinya wabici atuĩke nĩ arũgamio nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo ũthuthuria ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, deputy governor atuĩke governor. Mwĩhoko haha nĩ atĩ deputy governor atuĩka governor. Of course maũndũ marĩa MCAs magĩkaga na governor matigũkorwo magĩka na governor ũyũ. Koguo hau nĩ ho hena mwĩhoko atĩ MCAs mahota gũkorwo nĩ moranwo na governor. Gaka nĩko kaũndũ gaka nĩ gekĩtwo hĩndĩ ya Waititu, gaka nĩko kaũndũ karĩa karatindĩkwo. Tayari nĩ kũragwetwo rĩtwa rĩrĩa twĩrĩtwo rĩa mũndũ ũrĩa ũrathugundwo atĩ nĩ egũtuĩka deputy governor, tondũ nĩ marecia deputy governor nĩ egũtuĩka governor. Tayari nĩ kũbangĩtwo no gũkorwo arĩ deputy governor. Deputy governor wa Kiambu atuĩka governor, maũndũ macio nĩ mabange na nĩ maũndũ mabangĩtwo na makarĩka. Ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ nĩgetha Kimani wa Matangi akorwo nĩ ekũhonoka, nĩ gũbangĩtwo. Na MPs a Kiambu County nĩ mararĩ na gĩikaro na makoretwo na cikaro, na cikaro-inĩ ici nĩ magayanĩte mawĩra. CECs na chief officers. O mũbunge nĩ aroiga niĩ nyandĩkĩra ng'ania actually Kimani wa Matangi arahũrwo nĩ tondũ maũndũ maya nĩ mwaregete. Ũririkane MPs nĩ makoragwo makĩenda gũtindĩka mũndũ wao, nĩ ta maũndũ maya ma nominated MCA.
Reke ngwire ungithie witie list ya andu aria mari nominated MCAs bũrũri-inĩ wa Kenya no make nĩ mũrũ wa nyina na ng'ania nĩ ndĩmu nĩ ũguo nendo family girlfriend ya ng'ania family ithu twakĩiguĩte ona mũndũ wa kuma Central atĩ agĩthukio na gũkũ Garissa ngawa niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũmwe ũtuĩkĩte MCA wa gũthukio thĩinĩ wa kaunti ithatũ agathiĩ gũkũ agathiĩ Nyeri agathiĩ Kĩrĩnyaga agathiĩ gwe Kiambu maya nĩmo maũndũ marĩa marabangwo koguo gĩikaro nĩ gĩikarĩtwo na MPs nĩgetha rĩu magĩtindĩke ndeto ĩno rĩngĩ makoretwo magĩtindĩka wa matangi makamũra rĩu andũ arĩa tondũ MCAs CECs ũririkane nĩ megũkorwo makĩingatwo ndeto ĩyo nĩ bange yothe bloggers nĩ mandĩkĩtwo na bloggers maraheo 2,000 daily 2,000 mararĩhwo nginya Sunday nĩ 60 nĩ 60 mweri maranengerwo 2,000 itaraga o rũcinĩ bloggers arĩa mararuta wĩra wa gũthũkia rĩtwa nĩgetha ndoro ĩkĩhakwo ona thaa icio gũtũraria nĩ makorwo mamũkĩra ciringi 2,000 menacio mena ngũ igĩrĩ mũikari wa Kiambu kũrĩkĩra kuga ũndũ ũmwe ti ũhoro tu wa corruption nĩ kaunti yanyu ĩ metha-inĩ nĩwe ĩracirirwo nĩwe ĩragayanwo nĩ nyamũ ĩratemangwo nĩ